ni uraria makiria kuguo tugokorwo twikirora maundu mau mothe na muno makiria ukuigua atia niki kingituma uigue no nginya thi nyone ndagitari na gukorwo tugikirigita maundu mau mothe na tugukirona mirire ihinda-ini riri maundu maria tungika mongerereka na mathukathukirie undu ucio ngai kunyita ugeni muno makiria twi live kura mwana wa Facebook ya Kameme TV Kenya nyitanira na ithui hau kiuria giothe gikona kiongwira ha ni free consultation wakorwo ikiuria na ciaikira hau ri wagethana na ndagitari agikurigita tondu tirigitagirwo thimu-ini no mbere ndaya tukembe tumenye ndagitari witu atari atia. Good morning. Ndikwirega akakama kamwe busy atia niguo ni rituhire andu magia stress nyingi muno no mirire bado no igia stress muri no igia stress ona guto meciria magia stress wakora ni uranginya kathina gatara kugia tene no tuire na kaje kururumuka ni karokera uguo tuge togwa ugu andi tuko twi busy na getu me tuko twi busy ni gutungatira andu aitu tondu yo ni calling kiu ni kio ucio ni gundu atui kuria clinic cia better health tuwe uhoro wa kurwa miri itu kurwa miri ya andu aria angi na gutigirira ntwa mathaite ntwa matara kiria maguni kuria kiria mataguni gutumira maguni guikara atia tondu mutogu wa gwetania ati ngai atuheire miri gituhe ugima mwega wa mwiri na gituhe muoyo rukuma hu mundu eringi mundu ni haha mundu ni amenye uringirwa nyari agituhe oraihu no kuhi waramu no shekeri na kumoshari ndi tugwibanga no ngiro miturire uri huona tha ici andu ni nakwa ringi tondu wa kwaga kana kurigwo ni marariania kiugo ni kuriania ti kuria kuriania kuria matari na mfashire matafashire kiria manaria tondu tugaga kindi murire mwega ni atia ni hindi ugatiga gutumira maitho na rurimi rwaku kurwa kiri uraria gutumira hakiri tojerie gutumagira hakiri tukiria menu yare hometha-ini wambe utumire hakiri ugithie oko ni buffet tumira brain te utumira maitho te utumira rurimi ati uge ici ni cia thakara muno ukure indo ciothe na ni ukuriania no ugo no ri thefea no ri kihura gas no ri gia mathina ma kugia nda wago gutumira hakiri ukirora atiriri giki ndari ya ici ni starch ici nacio ndari ni carbohydrates ici ndari nacio ni vitamins ici nacio ndari ni protein ndungithio kore protein inya ciothe wikete hena nguku he thamaki he ngurwe he beef na he mutton he kadry atio handu wikire kindu kinini ati joge kore kamukimo ukire mukimo ngima mucere wa brown shavashi atio jikira kanini handu kuni kuriania muthiri wajiria ona mageiria uwe ngene me abere mageithia rucini na mwiroreri wa Kameme TV ntukena muno tondu wanyu tondu wa gutirorera gututhikiriria na gutuhe feedback ya maundu maria twaragire nigetha gutuhe hinya wa guthina mbere na kwaria maundu macio marito makwita ndagitari Ngeshwa wa Boi aingi manjwe ndagitari wa Riadashu na maundu macio makire mega muno kuma clinic cia Better Health ko kurita Kayole Masimba stage hau ni headquarters cia Better shikoragwo guko Nairobi Kayole Masimba stage tukoragwo hau na tukore clinic hara githura ya 45 iguru wa Kasmart ya 44 na ndikore clinic kuria Thika nyumba itagwo Frame Tree kurigania na mkawa itagwo Rwambogo na kutuhingura hingo ciothe Monday to Sunday na tugacokia ngatho muno tondu wakanya ka muthenya wa muthi na ndemere Christmas ni kuhiriirie uwe ndemeditheria thiguku njega ya Christmas na cia mwaka mweru na andu maikira thiguku marikane January ikiriho na kwina video ukiriho ugo ndwecirie kuga ati maisha no ma ucoke January waje ukirira gwatu ni wacio no nini ati anga no wale wika guko no nduda na sherehe kuga maisha no maya so riu ri ndagitari he handu wa gweta na kwenda twanjiririe hau tondu njui no twirika mathina-ini manda na tuti ndigwicia ni tutaukagwo hihi ta andu ndigwenda kuga Kenya uria stress ikonainie na mirire tondu watwanjiriria wega muno mundu wina stress ri either ni maundu mariku mere magi no maundu mariku magi happen hakinya ni mirire yake ogro ataru andu aingi ni ukoraga makiuga atiriri ni hindi ndina stress muno ni tendaga nginya kuongerera weight hindi ndina stress ni njiguaga ta nginya ndendeaga makiria icio ni stress ira cimeciria-ini no ni mire ni gia stress mwire guo mwenyewe
ugakorwo mwiri waku wina stress ni kuga ate ni kuga mwiri waku ni urahinyiririka ni maundu maria mekuo taru ntuge ta wira no ko stress no he mwiri waku stress fatigue ukaigua muno guhingo ciothe tondu mwiri waku ndohe time ya ku relax kwi maundu mangene matakomaga kuigana makatuma mwiri wao na hakiri cio cigie na stress no stress ya kuga ate ndaigua stress ya storaga depression stress ya kuhinyiriria mwiri waku ukonta mirire wakora ingi ntondu wa ringi ndugetha ukireirio maita matatu kana cia kuigana muthenya ri mukahe mwiri waku stress na njira ino ndurahota kugayania irio ciaku na balance diet kana kuria kiria kiagirire hindi ya kwagirire uguo ni yakora mundu tondu ndamya kana ni akora irio ingi kana ni akura irio haria cionera ri agaciringa na njira njega eigire stoko tondu ya kurikara hwaini kana ndo ikara ni amenyereria ringi acoka kuria akaria ucio ngi nake ni ukora mundu ngi nake ni aragia weight uguo ni aragia stress tondu idari anyongere weight makiria agated kwima irio atedi kwima irio guthiaga atia mwiri waku na gwanjagira kugia stress tondu kuga mundu mutungu ti kuga ati mundu ucio ena ne healthy okay no kono ko mutungu muno no korwo mwiri waku nduikarite wega kana ko ndwina maundu maria wagiririo nukumana uguo stress cia mithemba mingi no horo wigi mirire kwina mundu nake wona ni muhinju no korwo mucio ni very healthy no to nake ni ciragia ndaiganire ni onaga akirwo ta mundu utariaga wega kana taikarite wega nake akenda kukiria makiria nigetha nake akinyania na andu aria makihuritie wega aria marite irio cinyite mwiri cio nake ndirikanaga cucu endete mundu mutungu in fact atumia ingi mahinda mau ri tondu twithio ni tugithiaga goko kuni no amosha tararia kama tarakoreirio riu cucu kabundu tarenda ngiendete uyu uga magai mwana hinyirikitie ucio oi titaheagwo irio ni moragia biu na makorie me very concerned no cucu anyendete tondu nani ngwithi kunde na gatoguma ni hota akwa kimundu kina hinya wala muni hota kuyethera kimundu kina hinya so waikora ru ntondu wa gwicira twiciragia ati mundu muhinju ni kuhuta kana mundu mutungu ni kuria muno no kinya handu nayo ucenjie mirire yaku kana uria gutagirire ukienda gwetha undu ucio the reverse kana the opposite ukienda ukone mundu muceke akienda gutunguha ukone mundu muhinju akienda kumosha na ndika ni rwamenya ati kuria gutingitumote weight kwa kuria gutingitumote weight kwa kuria really utingituma kwina kiritagwo self body cannibalization mwiriri hindo tararia ri no wanjagiriria kwiria no wanjagiriria gutumira maguta maria methini wa mwiri waku methini wa mwiri uguo no guthi na mbere na guthondeka maguta mangi really mundu ucio athia na mbere andu aria ona atungu ti kuria mariaga muno ni atia uthia na mbere taru hindi ya waria tha ici uge kuria hwaini wamakia mwiri waku maita matatu menye mundu ni anyumaga irio mwiri waku wanjagiria kwiigira kiria giothe urire ukahol to ni amenye ni mundu ndaheaga irio hingo cio wanjagiria ku adapt ukamenya ni kundu guko tonda amenye heagwo irio rita rimwe muthenya na mundu arari uguo nigetha ahinje naguo mwiri ukaka ku understand ati kwenda kuhinja agatwa irio ciagire kuo the best way ya kuhitima wa kuhinja no ni wakihutia ni gwika atia ni guika kindu gutukanira kindu gitagwo mazoezi exercise kindu gia keri gucenjia lifestyle kiria turiaga kindu gia nkona ndawa cia guteithia ku burn calories hindi ureka maundu macio na ku burn fat hindi ureka maundu macio warwa diet yaku no kama zoezi twakuhe ndawa ni citeithagiria gufasten kuhiuhia process iyo wakora ni take short time ukira uria ungiuga ati wikare ukiria kanini utaka mazoezi uguo wakora ni ikara miaka mingi kwenda meka mazoezi magatunguha to noguo mari ya muno noguo mwiro wako fato ngirora mieri ya mbere ungenjia guthie gym ri you gain no namba okanene hawa muira ningi tondu mwiro waku anjagiria gwitia ta hero ndumwe njiraga andu taru ungiko muthi uge umagute calories umaika mazoezi supposing utumire calories ta 500 ucoke umetu oikoroka uthi unywe soda ga 250 kena calories makiria mama matatu guti undu weka gym yothe watira muthenya mugima koguo ugithie gym ri urorage kirio utumire brain Peterio ka utorere juri na mu no maundu mera bata muno marakutia muno twakeba muthingi twa muthenya wa muthi na ndagitari hutie kindu kiega muno nikigatuma tuthie mwena ucio kindu kigi stress no ria stress ituranaga na mirire itu riu tugucoka twikirika he kigi ironda ciana tondu maundu ma mothe ririkana ni maratuhutia ithue ta andu na ni agutwira kana stress ni irihaga turonda tondu twanaigua myth icio kana mawitikio ta mauni agutwira kana ni ma no tugithia na mbere ni gukurengeria ciringi 300,000 harĩa thini wa M-Pesa paybill ni 1371
171 demo urekira K no wekira ciringi ciaku 99 na ngakumenyithia ati thini wa ikereka rĩngũ negeria muhotani witu ciringi 1,300 na ũrĩa tũraikara nĩ ũikara ũkĩnengagirio bonus ya ciringi 10,000 koguo twina hotani aingĩ mũno thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ wageria munyaka waku no ũkorwo ũkĩhotanĩra either 100,000 300,000 kana ciringi 10,000 turarie ciĩgiĩ tũrona nĩ wega kũhutia maũndũ ma weight he mũndũ ra struggle kuongerera he mũndũ ra struggle ku lose na nĩ wakĩigua ona wathiĩ gym woka warĩa ũru my friend hakuna vile kutaenda no nĩ wega wakibalance wakiuria ndagĩtarĩ ũngĩkĩremwo nĩ gwĩka ũguo wiki rĩu tũrĩkĩhe akinya nĩ tũrona twanda rĩrĩa tuigua kĩronda is it kĩronda ũrĩa tuiguaga like nĩ kĩronda tũgĩkĩonaga icege no temetwo iyo nĩ mbica ĩrĩa yũkaga hihi thĩinĩ wa meciria maitũ kĩronda kĩenda nĩ kuga atĩa kĩronda kĩenda nĩ tũgĩota ũguo no gũkũrĩ atĩ kĩronda nĩ kĩronda it's an open sore it's an open wound nĩ kĩndũ kiho kindu kironeka ona tuka OGD kana endoscopy ni tuonaga kironda kiu no kindu gya fatana muno kwamba kwa understand kwamba tu understand tumenye ndani ha nigetha tumenye riu kuma hau tumenye watu wika atia tukota ku demystify kana gutaria murori witu uria uguthie ndayambagiriria riri mumero-ini tukari horwanda tukwambiria kuma mumero ni part ya nda ni gwetagwo esophagus tondu tugaga ndari ni kuri nda na gitathira ndu andu ingi meciragia ndari ni abdomen stomach ni gitathira hari irio cithiaga thiini wa stomach stomach ni kiga kini torio kuga atiriri atumia andu othe ri mutumia ni mundu no ti andu othe atumia so na wahanda ni house ni house kuma haho guku gothe ni nda ni part ya nda no ru ikiri na ciega thiini wayo ina kiga kimwe mumero wi hau witagwo esophagus ni kuri kindu gitagwo diaphragm ni kuyo gitagwo rabati diaphragm ni part ya kuku thiini wa nda tondu part ya kiria ya kuhihia diaphragm ri ni karua kagayanitie githuri mwena wa thiini wa baru na nda so twari horo indo iria ciha tondu umenye pain yoka thiini wa part cia hau gane waturwo ni nda ono gitwo ni ha ono gitwo ni ha ono gitwo ni gukuga ni nda cia no ni gatumia ati ni cigari ku ciikuo nda thiini cingirehe ndariri ugage ni nda iratura ndu kana ni nda iratura nikio ndambire na mumero esophagus tuka ho mnduga ni national nini iyo ni diaphragm ya baby hau ho cona wona ni diaphragm ini haria mumero igeire thiini wa gitathira from there diaphragm no ndakwetagwo rabati kuma hau hena ini renda thiini ini riko mwena uriku haha on your right ni right ini ri hau hangi hena nyongo no etagwo gallbladder kuma hau hena pancreas nyongo ni itubai tururu ni itubai tururu hau hangi hena pancreas ni etagwo rwariungu haya kuma hau mwena wa left haha gukienda wa nyondo eno ya mwena uyu ni hari gitathira stomach gitathira ni stomach hari irio cithiaga cithia mwena wa left haha uguo kuma hau rwongo ni hari kitagwo spleen spleen etagwo wei kuma hau kwina duodenum tondu ndaitirire thiini wa duodenum kana gitathira gitire thiini wa duodenum duodenum ni part ya rũgongo ya small intestine mara maria manini hau mwena wa rũgongo igathie kuma hau ni the small intestine kuma hau ha kianda hena appendix ni kaigagio gakoragwo haha kuma hau ikaigia thiini wa mutura mutura wetagwo colon tũrarikia colon yambĩtie haha ĩkambata ũguo ĩtagwo ascending transverse ĩgoka ũguo hena descending ĩikũrũkĩte ũguo ĩgoka ĩkaingĩra thiini wa rectum rectum nayo nĩ harĩa kumĩra nja-inĩ ya kĩoro ndeo ni fani ni ngai ni mũmbi ni mũmbi na afu na gucigania handu kaiga na itiratukana haha ũguo mwena wa right na wa left hena higo igiri mweno hena higo na hena higo kidneys icio nicio indo iria ci thiini wa nda iria wiguaga ni ciagia mundu kaigua ni nda yakwa ni ratura na ungĩakora andu aingĩ makora kitagwo misdiagnosis tondu riri mundu aturwo ni nda kaingĩ athia over the counter akaigua ni nda yario ni nda no ndamba gutaria haria location of pain yaku iha location ya pain yaku iha okorwo ihaha mundu ucio ti alsa nacio hau ni pancreas iho twamba kurona kiga kiri gukiha guguo hena rwariungu na nirugi yakitagwo pancreatitis kana inflammation ya pancreas ndio kana igwa refi ingi mathi thibitari makerwo rwariungu rwone rwarika kana niro ibete andu ingi manyua njohi rwariungu ni rurikaga ni gya thina andu manyua njohi muno magia rwariungu makagia kindu gigwitwo ini
from there no makigia nginya nda waikora ngire makigia gastritis na mota macio guo ugigwa karuo ke hau kathi tare mugongo spleen kiretwo splenomegaly splenomegaly ni weire ni wibaga na ni magiaga macio mathina very common no matiikaine ti popular no common no ti popular tondu tugani turaturwo ni nda generally tumuonaga mayo kathifite makaje ndagitari tondu ndoka ni thina akwa ni kurio ni nda thondeketwo ulcers miaka mingi muno no ndathimo ndionekaga no ni ndi nayo na ndio mathia nginya ka endoscopy akora ndagitari akwira ni wendu murwaru no we kuringana nawe nda yaku ihurite gas kurungurirwo kuigua pain kuiguaga nginya ndwathi kioro no we iguaga tari kironda tari kuhia urahia no ru uthondeka ulcers kana uthondeka gastritis no ndiro ukorio ndagitari ati ni haratura ni ha githe ni ka appendix kaihurite githe ka appendix kagite inflammation ugaigua nda yaku iraturira haha ungiakwira ndagitari nda yaku eturaga round yothe uguo jiguaga ba itura ku guothe kwanja ni ndahikwo ni kioroi jigua nda yaku eturite yothe no ndathi kioro ngaigua ta ndahona ucio mundu ni inflammation ya colon ni mutura ugite ironda kindu gitagwa ulcerative colitis mutura ni ugiaga ironda uguo tondu wina kioro kiu na kino gatumuru muno ikararaka ndeo muno kaigua murusha gwa ninginya handa nda ya kienda mandagitari hikitwo ni kioro nduragwo ni nda ya kienda ona no ngiuma kioro ithiange uha miruri ni kuigua ta ndahona no ucio mundu tironda ciende nacio ni inflammation kana gitagwa ulcerative colitis kana irritable bowel syndrome tuntu maundu tukoragwo kana irritation kana gucunuka thini wa mutu rekio rakora colon cancer ni cingihite muno tondu wa misda uthondeka gukiria gitarikio no wathe ukahinda kanene muno back to our topic ulcers ni kironda kianda kiumaga ku kiambagiriria ha umenyaga atia wina kio niki gicungagiririo gi hau no turi twambiririe na kugatirira ulcers ya 80% ironda cianda ciumanaga na Helicobacter pylori H pylori ni bacteria iria na ka bacteria gaka ni very common ungirora kuringana na tuonete turarora tukona more than 80% ya andu ni makoragwo na H pylori no matimenyaga ni mari morora guku nayo taru ngihingura stage wire staff othe guku a chamo na mucai moke tuthime H pylori ukora no andu eri matari acio angi othe ni mari no ndira present na dalili tondu ndiri ila cause inflammation tondu ndira roruhia handu kugo no ikare thiini wa nda itari record kwi andu immunity yao njega kwi andu mena nda njega kwi andu be miri miega itagi magiaga hindi inflammation itana cause kaundu ri ndikoragwo na dalili no hindi yanjiria kuria kimira kianda kana rwa rwa nda thiini ri rwa rwa gitathira mwena wa thiini wanjagiria kuigua nausea kuigua tawara ira ngoro kindu gia keri kuigua intolerance ya indo imwe waria to ni maingiria mboco kana ndisha basi nda gwikiraga muthenya mugima ni ndagitari ma ingiria serious nyingi ni njigua nda yakwa ma ndi muhune irio icio cinta ndithia na kioro muthenya mugima so heirio I mean ura tombetwo ri tuguo ni kura irio ciothe na itiga to affect mundu agun kumenya ni arenda you should not know it otoria utako we concerned ni iru kana kuguru kana kiria kingi wagona kuona kuhuta ukaria okiria kioneka kibata ni kindu so agikoigwo hena gas waigwa nda yaku ni iba waigwa nda yaku ni rahuhita waigwa ni urarungurirwo waigwa ni uraga guthi kioro tondu kwi andu matari methina wa guthi kioro piu kuringana na uria tuonete turona ati mathina ma nda ici nimo maria maingi muno maragia andu no tondu matikoragwo me severe ugu ateti kindu kiratuma ukomei andu no makoragwo magethi ukuvara ona haho ngimera patient yakwa nyanji kumahe ndawa ni mbeca gutakoragwo kwa andu mena korona no njuke here ndawa bure guti mundu thangikuwa ndawa imwe akiinukaga tondu hena kaundu kaiguaga thiini wa nda yake hindi yo ni anjiria gucunura nda kimira kiria thiini wa nda H pylori na ni hotaga kuta enzymes iria ciahota ku neutralize acid ire thiini wa nda uguo mundu ucio ni rahota go survive ku thiini na igathukia kana igatuma gitathira yaku kiimbe mwena wa thiini yagia tukanji kuga ati mundu ucio ni agia ki gastritis wanyita kuma ku H pylori gastritis ni kuga ati andu ngi maigua atu gastritis ni gastritis ti gas gastritis ni kuga ndaitagwo gastric na science itawo daru yothe riu gitathira gitathira itawo gastric hindi agia cunuka ri kana kiaroruha ri tugaga ni kiagia gastritis gastritis ni kuimba kana kuroruha kwa gitathira mundu ucio ni anjiria kimira kiu kiehera ikimaira kirutaga kimira kiu koragwo thiini mumero wothe ungithija mburi ukoragwo na kimira thiini uthije ndani ukoragwo na kimira thiini kiu gitagwo mucosa membrane na membrane iyo ina bata muno kindu kia mbere ni gutuma irio ci move smoothly inyororoke kindu gia keri ni kugiriria ndukahene acid
Kindu gya gatatu ni ku absorb vitamin B12 kiria wari ikoya vitamin B12 igathi guthondeka thakame. Haya hende itareka uguo alafu ni ruta nginya enzymes cia acid iyo ithiaga irio imaga thiini irutagwo ni kimira kiu nikio gesecretaga acid ya guthia irio hende akiehera ri function icio ciarutagwo ni kimira kiu wi gitiko ciko kiruteka uguo kindu kia mbere uririaga irio cikaria guthika na ihenya tondu waki tondu acid iria ikogwo no guthia irio kana enzymes cia guthiaga irio stile ho uguo ukagia na intolerance uguo no utangihota kuria muno iria cina protein ta gluten. Gluten ikoragwo thiini wa cereals muno na muno iria iguru muno ni ngano ni iri gluten. Uguo ri safasi megate iyo ciothe mandathi na ndengu njahi icio ciothe waria cereals ikigwa ni ndagitari maingiria gacapaci kamwe taru ndeire rucine kamugate ni nda yakwe kirite ibete ikirite niki na ndirathi kioro tondu wake tondu riri nda yaku ndirahota guthia na njira njega so ni ugutuma ikajeria kuruta gas fermentation take place tondu ikara muno thiini wa nda ikajeria ku ferment cia ferment ri hende ya kindu gia ferment kiruta acid kuruta gas acid ya tu yabageria ku reflux kana gucoka na thutha ukaigua ni ndagitari hite ikaigua ndagitari majigwa kimwaki kiumite na ndai kiambatite uguo no ni thutha wa kuria kindu fulani kindu kiu uria giathi thiini wa nda kirema gono guthika na njira njega ikaruta acid na gas uiguwa kurungurirwo undu ucio ngi nda yaku ikaimba na ni uguturia hende yo ona guthuria gutire niguo ni haria guthuria kuriukira ngukuwa ni haria ikirete piu riu no ajiria kwenda kwirerũka kwa mundu ni ndererũka ri ni njigua ta ndahorera kwa andu maturaga mabeljaga kwa igua enda kwirerũka nginya ngibarũka nginya muhuyu ona mwana uruta kimuhuyu tondu nda yake nega gatire biu ni hiuhire from yagi kamaita maingi acid yo kenda gucoka ri muscles cia diaphragm ri kana haha githuri-ini ri haria mero igirie thiini hambagiria kuhinguka tondu muscles cigiekire muno ciatuika loose mundu akaya kanya mugetago hiatus hernia kuga mumero waku we riu no hingukire party etago padas ha mwana rugongo ni haingukire riu ni loose ona kiria githini wanda no gicoke ndika no onaga mundu ga ni ndagitari ndia gatahika ni ndura ndahikaga ni ndagitari ndiaga ngaigwa ta citarameruka ta cia mero-ini ni njigua kiundu kiuru muno nikio ona ndakoma ri ngoma njikarite ta njikarite thi to njiguaga ta indo icio cina ukunda ciracoka ta ndeme nginya ni kuhihia from there ru ikajiria kurehe dalili ingi ru neuma gastritis ru yathikite to chronic gastritis ru ni stage ingi yatuka kironda chronic gastritis kugatirere ru dalili ya utuire wiguite ru ni ingi ru cia ni cirathie kundu kungi gutarinda andu ingi ru ni makoragwo na dalili wa present akora ndagitari ni ndiagwo ni mutwe mada kwaja daria igiria bosho ndiagwo ni mutwe igiria matharu ndiagwo ni mutwe igiria kindu fulani kana ndahuta ndiagwo ni nda ndiagwo ni mutwe from there okwa mutumia yakora ninja gita njigua nyondo ya mono wa left yabatire haho nginya kienda giki ruo ndo wabire guthama rwaje guthama ndo igwo kuma igathi na thutha giciri igathi na mugongo na kwa mundu akenda kuga nau heka ndo njigua na hau thiini riu ni atwa chronic gastritis ndira present na ona ingi mati aturwo ni ndariu ona ugathe na ugathe na kana wahoreria nda ko gutikona thina riu thina wake riu uthamite aturwo ni githuri agaturwo ne mugongo akaigwa tari na pneumonia aingi magwa ndagitari njigua ndathecerwo haha igacoka na thutha giciri-ini ni no nyure pain killer thondeketwo pneumonia miaka mingi muno aingi ona mathia meka ECG angi meka echo makenda kurwo kana ni ngoro to maigwa nginya ngoro cina thina nginya ngoro ni hura ukaigwa palpitations kaigwa nginya ngoro ni na hura ukaigwa nginya ni uramwe kuhihia tuko muno tuko wako ukaigwa wina shortness of breath from there ukaigwa stiffness ngingo mundu akwiraga ni ndagitari ni ndiroti muthuru wako kaya kana ya nguthire ngundi utuko wi tondu ni ndeigwa ta ndi muhure uria mundu aigwa atakomete uru ndikana urwako mo ukaigwa ngingo mundu uria uiguaga wi hede gastritis iyo chronic gastritis mundu aigwa atakomete uru kaigwa nginya ngingo yaku ni stiff na thina wothe uria nda uri thiini wa nda then ikagia thiini wa brain mutwe urigwa mutwe waku ndagitari ni etikulio ni mutwe muno ni ta kuritoha kaigwa mutwe ucio ta utari clear kaigwa ta nginya toranegena to ina inegene mutwe kaigwa nginya totareciria tone part ya their brain ni atuka affected uguo rigwa ni ndio ndaji ku withdraw ndienda wika handu hena andu kwanja ni ndaria njiguaga njigende woike to nginya ndireciria ndigwa hata wicoba nginya kuriganira ukaigwa no wage memory loss ukaigwa no waji kuri uri mutwe ha na maitho matirona andu ingi marekira miwani tondu wa gastritis matoi wakora background urakora andu ingi na broad ukona mundu miwani twakinyirirwo mwakinyirirwo wakora mundu ucio araigwa ndagitari marundu kaigua ni ndagitari na pressure yakwa ni yabatira thiku ici na ni ndiratwire ngiaga hetu maundu ingi tu internet na gastritis igathiethiete ugathi na mbere kuma hau ni gwituka ironda ciana tondu tugire ni kimira kia mbere kimira ni kieherire
iyo yatuka gastritis gia keri kiehera yatuka kironda riu iyo ni ulcers no menya andu aingi ni kiona cancer cia nda cingihite tondu riri andu mararigita na antacid icio PPIs yes atwara Kameme ngari-ini atwara nyua gicurucuru akerwo kiguria kuhoreria acid iyo agaikara guria gicagi twacio na muhu igaikara tondu tiende mathina moka macio majirie tene tutiamoi tondu Kameme ni cano itandu ingi muno githomo giki mutureha tugathomithia andu ni makugite kuhinguka maundu maiko uguo nikio cucu atwiraga tucio ni muhu ukaririkana nikio giatumaga igagithie na mbere wakigwa riu nginya haha riu ni hakugia ndani yagia pain ruo tene ndiuma na ruo yuma na kuhia tene kuhiaga thaici ni pain iyo iroka tondu wa kironda dalili imwe ya kironda ni kuigua ni gutahika arĩa matahikaga thakame angĩ nĩ maiguaga kĩoro gũthiĩ mathiaga kĩoro kĩna thakame no hĩndĩ ĩrĩa ulcers nĩyo ĩ thĩinĩ wa ndarĩ kĩoro gĩaku gĩthiaga gĩkĩirũ ũrĩa ona mũndũ he njohi ĩnyuagwo haha ĩkoragwo ĩ matai mũndũ ũnyuaga njohi wĩirũ ĩyo kĩoro kĩu athiaga kĩhuana ũguo mũndũ ulcers rakĩathiaga tondũ rĩu kĩoro gĩake kĩrĩa thakame ĩyo nĩ thira yathĩo ũgathiĩ na irio ũgũtuĩka ĩgũthiĩ kĩoro kĩna thakame rĩu nĩ wanjirie kũ-bleed rĩu wanjirie kũ-bleed thĩinĩ wa nda na ndũngĩikara thikũ nyingĩ na ulcers ũguo ndũrĩa maugaga atĩ ena ulcers mĩaka 10 ndũngĩkorwo na ulcers mĩaka 5 aca kaingĩ nĩ imagine kũndũ kwĩna kĩronda na acid thĩinĩ na no ũrarĩa kuguo nĩ kĩrwaraga rĩu kuma hau gĩgũthiĩ gũtuĩka cancer nĩkĩo ona mathĩna ma adenocarcinoma mathĩna ma cancer cia nda cingĩhĩte ũguo tondũ ambĩrĩria na gastritis mĩaka mĩingĩ mĩthiru ageretwo nĩ ulcers na ciarĩ ulcers rĩu nĩ hĩndĩ ulcers irokĩra wona thakame nĩ horu hagĩa kĩronda rĩu nĩ ũrakora rĩu mathĩna macio thutha wa mwaka ũmwe akona cancer stage 4 tondũ kaingĩ wamenya stage ici tondũ wewe wĩna ulcers no ukarigwa he stage wanyu yake kuna stage 2 yarĩkũ ĩngĩ yakinya gũkũ tondũ we tũrĩte na antacid na gwĩcirĩria mathĩna macio ũguo nĩkĩo nyendaga kwanja mũndũrũme tondũ ũmenya andũ aingĩ arũme matiroraga maũndũ megiĩ nda ciao mũndũrũme no akĩrĩa na gũkũra tũiguaga atĩ nda ya mũndũrũme ĩngĩtura atwarwo thibitarĩ rĩa kũhurũka tondũ no by the way tiguo kũrĩ tondũ rĩrĩ tondũ arũme matithiaga thibitarĩ rĩ hĩndĩ ya manyita hĩndĩ anji kwaria nĩ ramũtura nĩ njũru mũno nĩ akoretwo arĩ onayo na ũcine nĩ mangĩnyua kĩndũ aikohe andũ ahũthĩrĩrie mũno nĩ arũme matithiaga thibitarĩ ona thaa ici ũngĩhingũra andũ acio mahingũre ngari cia horera thĩinĩ mena gatawa ka ngauti na mena gatawa ka ngasi ngari-inĩ arũme gakũhoreria no rĩu ararigita symptoms rĩu agũtũra ũguo ta mĩaka 5 uga niĩ ndanjĩirie kũnyua ngasi ata ngasi niĩ ndakwa nĩ tũraga na ngasi niĩ kwanja ingĩnyua mũcuba rĩu thikũ cio nyendaga tũmakari thikũ ici nyendaga kawaini akaji nginya gũthondeka nginya kũgemereria njohi ĩrĩa ĩtakaiguaga teniĩ no kamũratina njiguaga niĩ nginya kamũratina ma nda ĩnduraga rĩu nyendaga mũcuba nyendaga biya nĩyo ĩhoreri nĩ ĩhoragĩria yusi akanjĩrĩria nginya gwĩthondekerera nginya kwenda gũikarania na mũrimũ wake akanjĩ kũ-adapt gũikarania na mũrimũ wake na andũ acio nĩkĩo ũrakora cancer cia arũme nĩcio nyingĩ mũno cia nda na mũmero tondũ wa gũkorwo atũraga ahĩaga ahĩa akanyua Kameme kana akanyua kĩcũrũcũrũ ĩkahoreria from there gũkĩna tũmathĩna tũngĩ kana tũronda tũngĩ tũkoragwo o kũu ũguo ta rĩu kĩndũ gwĩtagwo pancreatitis rwariũngũ nĩ kĩga kĩmwe kĩrutaga insulin ĩno ya kũrũgia cukari na nĩ kĩrutaga juice ya gũteithĩrĩria gũthĩa irio thĩinĩ wa mara manini hĩndĩ ya rwariũngũ rwaku rwaimba kana rwatuĩka inflamed rĩ rwĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ aja gĩkuũ gĩa cukari kana cukari wake ũkambatĩra mũno na akoragwo ena thĩna wa indigestion akoragwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ wa njĩra nĩ ndĩ mũndũ wa cukari na ngoragwo na gas no ndaramenya atĩrĩrĩ gas ĩno ĩroka nĩ tondũ rwariũngũ rwaku rũtiraruta pancreatic juice ĩhote gũthĩa irio na njĩra njega kana ũhoro wa absorption thĩinĩ wa mara manini rĩ wakora mũndũ nĩ aragĩa gas na ena cukari from there duodenitis nĩ inflammation ya duodenum nĩ part ĩrĩa ya rwagwo ya mara manini harĩa nyongo ĩitagĩrĩra hau niho nyongo ĩitaga nda nyongo ĩitaga thĩinĩ wa part ya rwagwo ya mara manini hau nĩyo ĩtatagia bio ĩteithĩrĩrie bio atukana na pancreatic juice kana maĩ macio ma pancreas ĩgateithĩrĩria absorption ya irio iria ũrarĩa atĩ we nĩ warĩa kĩndũ nĩ gĩathĩo thĩinĩ wa nĩgatuĩka gĩcũrũcũrũ thĩinĩ wa nda yaku nĩ ciathiĩ thĩinĩ wa duodenum kana mara marĩa manini hĩndĩ ciroywo nĩ mwĩrĩ getha cigũteithĩrĩrie rĩ through tũnyamũ tũtagwo villi nĩ tũnyamũ tũkoragwo ndikanona tũvira tũgunyũ tũkoragwo mara-inĩ thĩinĩ twĩtagwo villi wĩra acio nĩ absorption kuoya kĩrĩa warĩa cigathiĩ gũteithia mwĩrĩ-inĩ waku no hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa gĩtarakĩoywo rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka inflamed tondũ wakĩrĩtagwo reflux kana reflux na gĩkũyũ rĩ nĩ ta kũrarakwo nĩ acid ĩno ya kana nĩ tondũ wa bio ũkona mũndũ rĩu niĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩaga na no kũhĩnja ndĩrahĩnja ndagĩtarĩ niĩ ndĩaga thaa ici ingĩrĩa ndeka igĩrĩ citingĩthira thiaga harĩtwo
kwi mundu ona agithii ruga-ini handu amba guthii kurora kioro kiri haria kiri tambite kuria gusurvey amenye kana kioro kiu ni kiega okorwo ni kiega ni akuria okorwo ti kiega ndakuria na ikio okorwo amena maringo tondu anywa karia igua churu ndaga ethogotho gathia kaharo immediately aria kindu gitari no theru wa kuigana akaigwa ni haro immediately tondu wa malabsorption kana nda yake na thina wa ana maiga nda yao ni sensitive ya ni malabsorption ati tuvira ito ni turogekana ihenya muno uguo mundu ucio aria kindu gigathogothana akaigwa ni athie kioro immediately na acio ni andu aria ndirakwira horo kana ugo ni mundu ariyaga no kumucara moca tondu kiria aria gitiro yo ni mwiri kimuteithie iyo ni malabsorption na iguo kora mena deficiency ya indo nyingi muno wakora rigi mundu ucio ni atuika mwiri wake ni mu okone joints ciake mahinde make ciga ingi ciake wakora ciarutana na njira njega tondu kiria aria gitiramuteithia uguo iyo ni horo gwa malabsorption from there ni ria gikutetagwo irritable bowel syndrome. Yes, IBS. Na ne twikite common ihinda riri. IBS ni tumathina tuingi tunyitanite ti thina omwe. Ti thina omwe. Hinde yeto ti disease ni syndrome. Okay. There's a difference. Okay. It is not a disease. Ni taki dalili ni taki bracket ni syndrome ni taki ngoki ni taki undu na ndo ame IBS makona thina tondu IBS ni kaundu compound ni kaundu kaingi ati no ko rege gatukanite no ko rege na iyo ndakwira itagwo ulcerative colitis kana thini wa mutura wake ni ugite ironda ni uroruhite ni ukorwo rege hena tu maundu ya tuimbo tuingi tukugia kuguo kwi andu nyingi magia na facial impactions kana kioro ikarega guthie gitura kihatite ku thini uguo murio nege ya nginya thina wa guthie kioro kwa ndagitari ya kioro kwetiko gikiumu no ndithi ya kioro ndathie ni mano guthuria kwi mundu ungiguthuriria guku mure tondu akuthuria kindu kiu antaritia gas ni ndakuria mundu rume wa kawaida agu ni guthuria maita 14 o muthenya nake mutumia maita 16 ndio ri murukirira imakuo ti muru ucio wagu nuko mwega okay ti ya mundu no mu uthuri undugaga muno tondu wa kuhingiriria wahingiriria ndore no waikara muno tathurite guka ekonk egatiga tia gas ugithuria uruwe na thina thaici wikarite yaho guo wewe uko kirekereria woka ukarekereria kahora na ndira maguthirukirie matimenye actually ona ukorwa nduhithaga ugikorora wagiriirwo ni guthuria hindi ya uthuri woka tondu gutinda na gas nda yaku gutinda ukigiika guku kigia andu reke andu uthuritie wega ndukona thina ndukona mbara ndukinungagirira andu na tondu nuga urufio ndagitari ngira wiha ndi kuhingiriria na thina wa indigestion. Kwi mundu gukora indigestion akonderete nginya guthi kioro uguo no guo thuri uko mwega gatumakiria ucio ungi nake ndi mundu uria ukorwo ringi na mathina macio ma ulcerative colitis kana irritable bowel syndrome acio magia gas ni ikaraga gatagate ga kioro ku thiini uhere iri hota kura na bathi ure iri ukehuna tia ukiriani ura tugire ta ru this season ya kuriania ri urathi ukaheo safaci haria ukaruma kamukimo mwiri waku ni ugucenjia methuriri okay the kamera guthuria ni kawaida asa ni kuria ndiro tondu riri ni ukuona ihinda-ini riri tukuria mo kuriania tondu mwi mucii gacai rucini thaa 4 haha ni mwiri waku ni ugucenjia reke ngutaririe hindi ya ngurio tumere hakiri ukiria ni hindi ria iruga rioka iruga riri ri haria ri tie kureherwo ati ukora mundu wete cabaci ngima githeri kabici na meloni igiri iguru uti uri mukirite ucio wagirirwo ni wambe ithaa rimwe mutambite kuria niho wagu kunyuira mai na niho wagu kuria matunda ithaa rimwe that minute okay to get before meal yes to digestion ya matunda ni faster okay otherwise ndungiamba kuria githeri na cabaci ucokeria matunda mauka rugongo uguo ri makwaji kuruta ukaji kurungurirwo uguo ure tufatithagirio irio maruga-ini na meloni ni ugwati murere muno ndikio igwa makiwa ni ndagitari no kurungurirwo ni thithi ya kuna ngari ya ngarungurirwo teko uguo we urungagirwo ati wari akena kana tamberia kuria matunda no nywe mai hindi yo ugithi kuria ri ukorite indo icio tondu irio cithia na digestion irio cithikaga na mathaa kwina okonita iria ria mathaa mana iria ria mathaa mana guthio macho mana na kio ona andu mari intolerance ngi gastritis mari intolerance iria iria is so light akire liquid indo nyingi muno thiini wa iria riu urona na nikio igwa ni iria ria gicagi ndinyuaga ni ndaria bagiti iria ria gicagi ndi njigua manda yakwa imbite ndanyua ona thaini maguthi gicagi magukwira ati ni iria riumite ng'ombe ni directly ni ria kwa ni nyimbagia nda no ria Nairobi ri ritikona thina ni tondu wake Nairobi ni nduta indo nyingi muno ni pasteurized uguo ni indo itari nacio no ria ria kuria ni whole milk ritiri kindu ritari uguo digestion yo igutake long itari utari ureka uria
Koguo nikio niguo ikuria turaikiria he ugwati ku introduce mwana munini kuri iria ria ng'ombe. He no gwati munene muno. Mwana ndagirwo ni ku digestion ya iria ni nditu muno. Ni nditu muno hari mwana. Aiko ngija mundu bugime roya 4 hours. Mwana ego take long. Uguo hindi ya turaria, iria ni ya kurigia thutha kuri indo ici cingi ciothe ri. Riu no nywe iria badai. Todo indo icio wagu no ciria uria cirari cia thayona ihenya. Cithi cigite. Kugo gori atire ndagitari unyuite iria ri. Is it iria no ritwa a full meal? Yeah, it's a meal. Okay, kugo no nywe iria no kome. No nywe iria no kome. Leke ngwire. Gutie muragu kuria kindu githio koma. Ndagika cigana utanako. Ni rona mathaa maria kuriagwo njera. Ngai kana thibitari. Thinasara. Kana thukuru. Thinasara twa school twa ria thinasara. Macio mathaa ma kuria. 6. Sai kinyete mucie kuma. Ongerea makiria ongerea thutha hau no rigia thina wa indigestion no rigia na interrupted sleep. At least rate yake rizo tuka kwa better health. No nginya muri uka. Rwabare ya thinasara tungio twe moko iguru ri. Ithu antu advocate atiriri mundu ari tuirio tunini kuma rucini nigu utaria kwanja uria mundu agunikara muthenya mugima ko kuma rucini gwakea uria uno korwo akiruma so wokira rucini hiuhia to my warm tumai to warm about tunywe hindi utambite ukira hindi we hari uri-ini wambe nywe tumai to warm utarite onaki abonyitirire twambe tumakunde to me haha sokererie thwa kainda gatakire kuraihu turarie ciigie kurigita ironda cia nda na ndagitari atutariria kira kirehaga ironda cia nda no ngithikiria ndagitari nda ni koragwo na maundu maingi muno manyitenite na makuruhanite koguo hota ukorwo ni uraturwo ni handu we wirage ni nda uragutura no ni part different muno ya nda yaku na ndagitari ni atutariria ni ndona wina ciuria haria mwena wa Facebook no tukwamba uikirie tumai tu tweru tukunde twambe tukunde na gicokerie ngunegeria ciringi 1,000 matatu kana ciringi 10,000 ta bonathi ha 137171 account mugekira ndemwa K no kaigithia ciringi cia 99 ugekira pin yaku na urukugeria maita maingi niguo kuongerera mieke yaku na ririkana ona ciringi 10,000 bonathi no urahitanwo nayo koguo ni 137171 ndemwa ni K ciringi ni 99 ukihona na 1,100 twambe tuikirie tucokererie njokie ciuria ciaku na mawoni maku na ndagitari thina mbena gututariria no tugikoo tugikiagirira na kuko tukina nda njega muno makiria ihinda-ini riri ria gukiriania muno makiria ndugathie kuraya turacukithia kahinda gatakiri kuraihu. Urerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka umemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Rusini rega muradi wa Kameme TV na nigatho ni guthi na bena kunyitana na thigura haha ne no twithomithagia na wahota gukorwo na tuwe wewe na thina wewe sawa fiyo no ni we gwaikara na information ni undu wa your neighbor ni undu wa your family members na muno makiria ona gutaukwo mere itu tondu gutwikaga information ni power no ni jugaga information ni power riria warikia kuhumitha tuguo ndagitari tutariria ni wega kuria mathaa mbere utana koma na tariu agikorwo komaga tene riu mundu komaga tene akiriaga tene ndagitari ni gututariria by 6 p.m. na ni gutandu kaingi maundu maingi tureika na ndoni kera gikara wiki na ora ndagitari na bena kwani ni maundu ithu tureika ni turahetiria miri itu na hirimo ni kwaga kumenya kana kwaga gutiria undu ucio manani no menye rire mwiri wanjia gukuguthura nduri wona kindu kiuru extra na iko gi very expensive na to expensive hakinya ni besha ta mathaa ginya maria guikara kwa ndagitari ngisho na ndiakio tutigagithi kuona ndagitari ngisho tuthiage kumuona rire turabatara gwikwo check up agatwira wewe sawa tukamutigira shekeri ciake no rire ikara ukirigitagwo ni uthire kaingi na kaingi ni hakoragwo hatakiri hega na ririkana no ngorora ciuria ciaku no mbere ndagwenda kunengeria muhotani witu shekeri ciake ni ciringi 100 na ndirakwira onawe wina mwiki ucio wa kwihotanira tondu raingira hara thini wa M-Pesa yaku ugekira pay bill ya 137171 account murekira ndemwa K no gekira ciringi ciaku 99 no wakigeria maita maingi na ndirakwira urageria maita maingi niguo urathie na mbere na gukorwo ugikihotanira 137171 demwa ugekira K na ciringi ugekira 99 ugekira pin yaku yo secret pin ugaicoka ugakihotanira ciringi 100 muhotani witu eho wa ciringi 100 egwetwo Rebecca Jerry nwe tukinegeria shekeri ciake na akikorwo akiri muhotani Monday no 1 week to Christmas. Jerry we mwega? Rebecca? Yes. Uhoro waku? Mwega cio. We mwena uriku? Thika makogeni. Thika kuhana atia? Oku gutire na uru. Kwaroka kawetha kahana atia kuu? Kawetha oku kuna kariwa. Okay, ni gwatanuka. Niki wikaga? Koko jadagia duka. Ruda kiro ni wogeretie munyaka waku kure kwa 137171 ne kuhatana ciringi 100 ni gugeretie ma na riu 100 ni ciaku mwathani ngai wako ngai kiroko giki wiki imwe tu Christmas ojire ucio ni munyaka hana ati ngai ndakwira makiaiga kwiga non season na mutikite wega wewe mbere ngai akire guo ukigea na muthenya mwega ngai undu umwe mathengio na thiguku yaku ikwagirire ngai niguo ma asante ucio ni mundu gwitwo Rebecca Jerry twende gikwirire nwageria munyaka waku ni ugukihotanira ndikirora ciuri tondu ni tukenaga muno rio kuheana mawoni maku ndagitari twina mwirorire igatiriri I get very painful heartburns atini agiaga na kirunguriro kina ruo na kuhia na kuchomeka tumbo ginya handu akinyaga gatahika thakame which etigaga ki burning sensation kana kuhia muno on my esophagus mumero-ini wake
thina ungikorwo wikina ni thimitwo H pylori ikaga kuoneka kiu ni kiuria kimunyitirire nake mwiroreri ungi akoria atiri riria ndaria irio ni njiguaga nda ikigunya na especially nyeni githeri ni nunguragirwo muno thina ungikorwo ukiriha nacio ngigakiona me mutambo ino cio ni Shakira Paul wikuo Eunice Jogu ni Ngatho Charles Kafukafu na mundu gwitwo Wilfred Radira tuned in a very educative program muno makiria ihinda-ini riri ya kuria nwakigwa ero hena ero ritu mena ndojugira ni dalili ikaga yes otira gukurite thikiritagwo ironda cia ndai 80% cia H pylori no kuri causes ingi niko gitagwo reflux gastritis reflux ni kuga atiriri ururu kana ugagatu ugacoka na thutha ugagatu no riku no kore ngi umite thiini wa nyongo kana thiini wa pancreas kana thiini wa gitathira nikirutaga acid nyingi ugo mundu agia hyperacidity hyperacidity kuga ina excessive acidity thiini wa nda yaku na no icoke na thutha igacinaga mumero waku iwe ingi nayo ni kuri gitagwo erosive gastritis erosive yumanaga na andu manyua painkillers andu manyua painkillers andu manyua njohi muno andu makoragwo andu matumaga spicy food muno na yo garahe gitagwo erosive gastritis kunu ati ntagucunuka erosive ni monyoko natota monyoko wa udogore no ni monyoko wa mucosa membrane igathira ikehera irahera niki to ne atuka irritated tondu andu ira turanywa nikio ukora andu manyuaga painkillers andu manyua njohi aria mariaga indo cia spicy magia thina wa gas nikio ukora andu arthritis andu mena gout ni magia gas tondu ndo iria nyingi manyuaga nicio kumacina nda uguo no agie kironda tondu wa kindu kingi to nginya korwo niki to nginya korwo ni H pylori undu ungi naguo mamenye tuthia thibitari thutha wa kugeria maundu maingi muno tanu tugetha ici no anjiria kuigua gas ndomba guthi thibitari wamba guthi chemist ni wathi wataria mundu waku wa chemist aba kuhe kit kindu kiu kiimire ku ndagitari ya kwamba guthi chemist handu ha thibitari mundu aba guthi chemist tondu wa time ni tondu wa nginya mbeca wako rege mundu ndenda consultation ni gukagwa kwa ngure hiema matano ni guthi ku ngure ho 2,000 ngucoka ngwire thimo ithimi cia nda ni ukora cia kinya kwena ingi cia kinya nginya ngiri 20 endoscopy na colonoscopy kwena ingire cikina raithi ta ngiri 1 so ni akona tondu wa gukorwo cina mundu athi haria chemist era ndagitari jiugo nona ndagitari ni okuhe nginya kit ya H pylori to ni understand uri uraigwa so wathi H pylori ni guthira no gastritis kana ulcers yo ndinathira ugu wathi mu H pylori thutha-ini wathi ku ndagitari ndikuoneka to no wamirigitite utambite kumenya wina yo ugu ni athirire na ha ni ho hebara nyingi muno patient yokite gwa kwanga mwira na ndoi na thina ucio yani uti undu disappointaga andu na nyenda kwira ndagitari wenzangu hida patient yokaga gwaku no wathi mai kwini maundu tuhota ku diagnose clinically tuhota kumenya thina uyu ni ngania ona iko test de na ugo ena thina ngania tondu waki hena andu aingi muno mara ko disappointed muno ka thibitari eko OGD kana endoscopy utige ndukioneka ni athi mu H pylori ndinoneka na patient ni ararira ruo na eno amura ti murwaru patient ndu kaida mbatuko ya emurakaru wandagenda kuigwa mathaa make pesa ugo no wega riri ndagitari tuko twabeti innovative na tukota guciragia tuciagia out of the box tutie guciragia hau peke yake tukora ati niki guko guthiete na mbere tondu no aga H pylori ugu araigua ri kumite ku ni dawa anywite be ona kumuria ni rwanywa dawa ingi ni rwako kinywa dawa thino ni rwanywa dawa niga tukamenya ona thakame ni rauma au ati aigua kirungurira kina ruo ku ni kuga ena hiata zahania haha ri ni ahingukite uguo riu kirungurira kira kirauma thiini wa nda na kina ruo na kina thakame gika irritate kiretagwo GERD gastroesophageal reflux disease GERD ikoragwo ha meno kaiguaga meno waku mani ujigua ndagitari meno waku ma uhite ta wi muconoku na ni njigua nginya gakorora ndurana kanyamo njigua nyenda guikara ngitheragia mero wakwa to njigua tohite ni njigua ta ndina gikorora ni ndagitari ni tie kwade no ni ndutaga korora kehoi no ni njigua mero wakwa ikete kaigua nginya to kwenda gukorora tondu ni uhite muno ni acid iyo igatuma wigue mero waku we naked ngire magia candidiasis kwenda candidiasis handu the mucosa membrane hagia no hagia candidiasis ugo no hagia candidiasis ukaigua kwenda kwithwa kaigua tongira kanyamo karia kabirika ka guthambia mero uingira ugambe kumuthe eni igua kamura ko karia kena kana irritation ye hau uguo ukaigua no wende kuhathwa na huthe tondu hena mugiiko mwingi nyingi kwa maruta to halitosis balls ri tunyamu tunuga kanyama kau na kamucere kaigana kamucere uguo igua ota kanyama kau karanuga uru muno ta kindu gifuthu kana kindu gya kwite tene na ndo manuga akanwa kitwa bad breath halitosis so ucio ni thina ukumana na kinanda ati mundu atote ndete ndo brush gai no kaini nduraga ni ndina thina wa kunuga kanwe na ki na mathina macio bakirite ucio nginake ari horo wako ati ariaga indo
akarugurĩrwo ta nyeni na gĩtheri kuu nĩ kuga atĩrĩrĩ mbembe njũa na mbembe nyũmũ nĩ cirĩ ũtiganu mbembe nyũmũ nĩ njega mũndũ na thĩna wa indigestion tondũ citeithagĩrĩria gũthĩa mbembe nyũmũ nĩ citeithagĩrĩria nĩkĩo ũkora mũndũ ndarĩa gĩtheri kĩa mbembe njũa nĩ nyimbaga nda no ndarĩa kĩa mbembe nyũmũ ndikoragwo na thĩna then nĩ kũringana nĩ gĩtheri kĩa mboco kana nĩ kĩa minji na nĩ kĩa mboco irĩkũ okorwo nĩ kĩa yellow beans nĩ kuga mũndũ ũcio na thĩna mũingĩ mũno yellow beans nĩ njega tondũ citirĩ na gluten yellow beans cina kamande itirĩ hiyo nĩ maĩ itirĩ kĩndũ nĩ mamenyire kamande gatirahutĩka rĩu kamande gaka nĩko kega gatarahutĩka makironga 300 nĩ gũithia ikamande ndĩrĩ nyuma kĩmbũrire thiri ndemwe tũrĩ mbote rĩu kena thogora kamande nĩ kega na kĩronaga kena bei tondũ gatirĩ na gas no green glam nĩ ndengũ na njahĩ na mboco ndune wairimũ nyayo mwicio na mũtukania ngamũitamania haya na ngano nĩkĩo na andũ mena kĩndũ gĩtagwo celiac disease nĩ gluten intolerance atĩ kwĩna mũndũ ũrarĩa indo icio cia cereals indo icio na ngano na andũ nda yake kaimba kana rĩngĩ akaharwo kana akaruta acid kana akaiguaga ruo nda yake ina thĩna bataitarĩ ngũrie atĩrĩrĩ tũgĩkũra rĩ mathĩna matiarĩ kuo rĩu thikũ ici nĩ twatuĩkire rĩu ndirĩaga gluten rĩu ndirĩaga kũrathiĩ na mbere tarĩu gwitũ wa Njohi rĩ ni wa mbere cabaci twarĩa ndiremba nĩguo ũngĩimbire ndarĩ gĩtheri tũtiarĩa kĩa mboco mbembe nyũmũ first of all caĩra kĩndũ kĩngĩ mboco nĩ Christmas ira ũngĩimbire ndarĩ gĩtheri kĩa white twetaga mũkang'ũ twekĩra na twakĩendete na mboco maiga mbembe nyũmũ nĩ njega nĩ iteithagĩrĩria rĩu ta gwitũ wa Njohi andũ matingĩgĩa thĩna wa nda gwitũ tũrĩaga waru nĩ njega tũrĩaga minji tũrĩaga karati tũrĩaga kabici ngũria hau gasi ngiuma kũ that's true oguo thaa ici maũndũ maya tũreka rĩ cabaci nĩ tũrĩire mũno protein ici tũgĩcirire mũno cirio gwitũ njahĩ twangĩarutire kũ nĩgetha cigũthumbũre ndengũ rĩ ũngĩarutire kũ nĩgetha cikũgie spices ũngĩarutire kũ cikũgie ũngĩagĩrwo nĩ kĩ so ũngĩenda kũrĩa diet njega rĩ thinya Ndarwa County uge wetherwo mũgũnda ũikarage kũu ndũkagio nĩ nda handũ tondũ waru ici ithuĩ tũtiatũire atwaru chipo twamenyeire gũkũ rĩu yarĩ waru either camũrwo kana ĩkĩrwo ithuĩ tũtũrecamũkaga ũguo ĩkĩrwo gĩkabici na maĩ maingĩ hwaĩ-inĩ ĩkĩrwo karati na maĩ maingĩ o ũguo gatwatwa tũrĩte ũguo ndũngĩaturirwo nĩ nda ndũngĩgĩa mathĩna ma digestion tũtingĩagĩrĩria ũrimũ ũcio wĩkuo thaa ici so tũgetuge andũ andũ marĩa wega thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kuoneka andũ marĩa wega ta andũ arĩkũ ta andũ acio kũrĩa gwitũ wa Njohi haya andũ makũnjũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ niĩ ulcers twĩragwo ndĩhonagwo rĩ na nĩho ngwendaga tũke ulcers nĩ ihonagwo ihonagwo ũngĩrigitwo na njĩra njega na ũngĩrigitwo na cause yayo okorwo nĩ ya reflux ĩyo ndagwĩra ĩtagwo reflux gastritis ĩyo ya kũhĩa ĩthondekwo okorwo nĩ ĩno ya elusive gastritis ĩthondekwo nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo stress gastritis nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo autoimmune gastritis ona iglesias nĩ kũrĩ autoimmune nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩkinyaga thigari ciaku cia mwĩrĩ cika mistake kĩmira gĩkĩ gĩtagwo mucosa cikanji kuona tarĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega cigakĩhũra na nĩkĩo ũrona rĩu andũ aingĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo pernicious anemia pernicious anemia nĩ rĩrĩ nĩ mũthemba wa anemia ĩgĩaga thĩinĩ wa nda kũrĩa kwagĩa na muscles kũrĩa kwagĩa tondũ ĩkoragwo atĩrĩrĩ kĩmira kũmwe nĩ kĩehera nĩ kĩahũrwo kũrĩa gwatigara kwĩna kĩmira rĩ gũkaruta wĩra makĩria nĩgetha compensate kũrĩa matararuta wĩra okora mũcio nĩ kate nĩ ajikuya muscles na yakora na mũno mũno gacũngĩrio horo wĩgie cancer cia nda ulcers nĩ ĩthondekagwo na ĩkahona andũ aya maragio horo wa GERD gastroesophageal reflux disease nĩ ĩthondekagwo na ĩkahona hiatus hernia nĩ kũrĩ ndawa cia tighten those muscles na cigoka wega andũ aya makoragwo na irritable bowel syndrome andũ aya makoragwo na ulcerative colitis kĩndũ gĩtagwo constipation nĩ gũkwĩte horo wa kũmagĩrwo nĩ kĩo na koga kĩoro na kũruta gazi nyingĩ na cithondekagwo cikahona thutha ũcio constipation nĩ tũmaga mũndũ agĩe kĩndũ gĩtagwo hemorrhoids na piles kana tũmĩkiha tũkaimba njĩra-inĩ ya kĩoro rikana okorwo andũ mena tũ hemorrhoids kana piles na njĩra-inĩ ya kĩoro tũkaimbaga ũgakora mũndũ auga ndagĩtarĩ niĩ ndutaga kĩoro no ĩkorwo na mũndũ na ndĩmeraga ũgĩkora nĩ waruta kĩoro kĩna thakame kana nĩ wathiĩ tissue yaku wakora ĩna thakame na ũmenye kwanja yakwa atarĩ na pain you should worry okorwo hena pain nĩ hegega ũgĩkora nĩ waruta thakame ũtarĩ na pain you have every reason to worry tondũ thakame ĩno ĩrauma kũ kũndũ kũrĩa igua gũtarĩ gũtihie rĩ na thakame nĩ yoka rĩ nĩkĩ gĩtũma yoneke ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũigua kũrara kwa njĩra-inĩ ya kĩoro jamtagwo anal fissures ũrakora mũndũ na ikĩo njĩra andũ horo wa gwĩthamba wathi kĩoro wĩrihũrĩre tũmaĩ tũrĩa ira mũrĩkaga
wirihure iyo niyo njira njega biu ya kwigitira mathira maya gutire mai thiku cimatiagite muno ningi ungigia routine ya guthia kioro so ukethamba ni ugethamba kwa ukerihura actually gutumira tissue ndungithera. That's a fact. Withia kabuni cia tissue koja ihaici ngori atiri tha ici ungithie uria nyama have hure na tissue no there kana sabieti the same case price there ugo ni ukurano wa so the best thing ni gwithamba tissue tumira baadaye warikia gwithamba ri wehure na tissue nigetha ukeniare otherwise iyo ni njira njega biu tondu ni kugiririria twathia tutogikara ukirana kagona njira yakera kwa andu magia nginya discharge njira yakero discharge tondu wa inflammation cina ku thiini wa rectum na kaundu kau ga gwithamba kona tari kiria gutiri undu mwega ku thiini wa thi ukiro ucio really gutiri andu ni matumire mai meri hura na kuthutha ni gutuma kugiririria maundu maingi muno andu ametwa officials to clerks kana to tiers tuthera wega muno gatia kurara ku andu ame hemorrhoids ni gitumaga giko kiu kieheretie gutinde gikuraraka ni tumaga kunyanyia chances ya inflammation ni nyanyagia chances ya mundu uria ukuruta thiini kuruta ba he uria ithira mumoi ni moi gutukira ni gutuma mundu hena bacteria cikoragwo thiini wa kioro na no cithie nginya njira-ini ya uciari yo E. coli ni ukora cingithie njira-ini ya kioro ya uciari ni cigutogota ni ukora mundu aturaga horo muthuri wake ni infections ateragwo we no maraya guku wona ni na we uthire we hura kwaja njigwa makabaru gwe no guthie no maraya na wale gategori mucie itondu gutogota gutogota njira-ini ya uciari twathie tweka test ciothe ukerwo nduri na STI nduri na ki no niki ni parasite icio cige njira-ini yaku yake kana bacteria cikioro-ini na ikio twira mutumia hingo ciothe gutumira tissue ndukanatumire tissue umite na thutha uyu kana mbere kuni kugatia kuma njira-ini ya kioro uyu ka njira-ini ya mbere ati kwihura ehura mundu atumagire tissue ugithie na thutha from front to back tugaga forward you have to use a tissue forward never backward never hold on forward never backward ever utumira tissue tumira njira icio nigetha riri tugiriririe infection njira-ini ya kioro stiokatia njira-ini ya uciari tondu kwi mathina maingi muno atumia itu maragiika muno uciari-ini tondu wa mathina macio mareka atia na ndika ni rwano ti ati andu makombea witness andu amagiika muno njira-ini ya kioro ni tondu hau ni hari heko na runo hemming stitch more than yekirite rokida nginya scrotum-ini hindi rwagiika muno tondu wa kuri arume arume magia njira ndukumoria aria magia thina wa njira ya kioro hemorrhoids piles anofficials lectoprolapse ni kuma mujuri ndiko rĩu mũndũ rektabia uma nanja andũ acio mauma rectum tona nĩ ciumaga ni akoragwo na lining yumite hau iyo kaginya testicle-ini scrotum-ini ikabatĩra ũguo iyo kaginya kwĩ Mr Victor koguo hangĩgĩa thĩthĩra njĩra-inĩ wa kĩoro ona mandation nĩ makoragwo me affected tondu sensitivity kana communication ile yuma thĩinĩ wa brain ĩgera ruti ĩyo ũguo ĩkoragwo gĩkĩte njĩra-inĩ ĩyo mandation na nĩkĩo ũkoraga nginya andũ aya mathiaga gũkũ gwĩtagwo thendekia arume a thendekia aya meta ayaganu back ayaganu aya ni mahoragia mwaki bono wa mandasho tondu wake tora iningi niko igiikite igatuma ikahoria mwaki ndagitari cio wetu nacio na ndio ingihota kana ucicoki mitambo-ini tondu mathaa maitu ni mathirite muno makiria no niju ni ukoragwo na one on one consultation tondu ciuria ingi gwiciria no ni iria igibatara gukorwo mundu akiaraniria nawe niguo no wabere macokerie ngatho na ndimere ni wega muno ni kanya kau mutuheaga tukanurana haha tukena horo wa ma tugacanurana mundu me kwega muno ko ni gwenda kurigitwo kana kwega thina wothe kugiaga na to mathina manda no muno macio ni maria ngoragwo ndingu maya mangi mothe ni njui ici ni hindi ya mambura andu makwenda mandasho mathi ha better health moke ni nigetha ugithii na mundu waku rugathie nyingi ugoithia timu nota guthi kuria nyingi uko nyingi imagine umite haha watora mundu mumbatha na ndege wajo kwa thida kemu report ikarehe bara ngidora ndiko tuka frustrated muno uguo wacho maundu maingi muno uguo kinikisha better health na hota guteithika na maundu macio moke wega nyingi korwo ni mathina mothe ma infertility mathina mothe ma ironda cia arthritis kinikisha better health tuthondekaga tukoragwo andu kayole masimba stage uguo kayole masimba na ikundathie tha ici ni ukungora hau kinikisha ngithika ewe ge haria Casmart ya 44 githora ya 45 thika tukoragwo nyumba etagwo Frame Tree House gorofa ya mbere kurigana na mukawa etagwo Rwambogo na kutuhigura higo ciothe Monday to Sunday namba yako ya thimu ni 0718 10 0718 10 na no uhurire igi personal tondu no iko busy muno 0721 20 40 33 0721 20 40
33 citagwo ndagĩtarĩ Ngeco wa Mandasho na njĩra andũ na Ikuru ngatira kwa Saturday ngakorwo ngĩhe andũ na Ikuru ngamahe thigũkũ kũu kwa ũguo kwa mũndũ thĩna wa nda na macio mothe twatarĩria rĩ harĩa Carnation Hotel Saturday nĩkuo ngatira mwena wa Naikuru nĩgetha maũndũ macio moke wega mũno. Ndona professor oka gũkũ gwĩtagwo Mũrũthi Kũng'ũ. Kũng'ũ nĩwe tũraingĩra nake na twaria ndereti njega mũno. Kũng'ũ tumĩte kũraihu mũno horo wa njohi tũrũĩte nayo na no tuĩria mũnene twaneka nake. Ngĩũka kũrũgama ndeciragia ũhoro wa rĩrĩ. Anake tũngĩmeka atĩa tondũ niĩ ndingĩhota gũkĩmahe ndawa makĩhone. Tũkĩona mũndũ na Kũng'ũ wa ngure. Tũkĩanjĩrĩria wĩra wa gũtuĩria ũhoro wa social meaning of alcoholism among the alcoholics. Tũgĩciria ũhoro tũgĩbanga ũhoro tũtigane ya kũhe ũhoro tondũ nake to jambe wake introduce mũgeni wakwa ũrĩa ũragĩũka next ndamu ũraingĩra hau raibu atakwa mũno ndimuonaga kũrĩa gũthiĩ Faranja rĩu na gũcenjania ndege gũcenjania ndege agathiĩ gweka ũthuthuria nĩgetha atige andũ aitũ nĩ matiga njohi na nĩ mũthuri mwega mũno na no nyende rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dorcas wa Regathĩ athikĩrĩrie show ya mũthuri ũcio ĩno ĩroka athikĩrĩrie hakiri ciira mwanake ũcio tondũ tugaga no twenda gũteithia na kĩitũ no twenda kũnina njohi no tie twamba gũikara thĩ tuma twathiĩ gũita njohi twambe tũtige kũmĩita twambe tũguũrie baranginyo tumenye mũrebi nũ tondũ nginya na ithuĩ society tũrĩ arebi nĩ agũkwĩra society we are drunk tuciagia mũrebi rĩ nĩyo koma mũtaro andũ aya tũra magĩtwara V8 na kĩngari makora mũzinga haha acio nĩ arebi nginya gũkĩra mũrebi ũrĩa kũrĩa ũguo nĩ wega twambe twĩcirie ũhoro wa rĩrĩ twari ũhoro wa mũrebi ũrĩkũ nĩkĩ twari ũhoro wakĩo society ĩno kana mamu wa mũciari ũcio ikaraga mũno ũcio na njohi rĩ onake no mũrebi mamu wao tondũ rĩrĩ aikaragia na mũrebi ũguo nĩ akwenda onake ambia rigitwo tarake nĩ mũrwaru ũguo eba bora maingĩ mũthuri kwaria na ndĩmwete gĩtĩo mũno nĩguo thank you mũno makiria na mũgeni ũcio wako ngĩragiũka ndagwĩbatara gũkorwo agĩintroduce no akĩigua nĩ Kũng'ũ wa ngure nĩ mũthuthuria hakinya nĩ maũndũ ma njohi tondũ njohi nĩ kuonete na maũndũ maingĩ mũno to kũnyua gwika yanjagĩrĩria hatĩ rĩu mũthĩ tũgũtaũkwo stages icio tũgũigua ndagĩtarĩ wa Mandasho akiuga atĩ arũme aingĩ kana andũ aingĩ nginya atumia ũrekora especially mũndũ wĩna kĩrathi kĩega nĩ aratwara ngari no ena kamzinga hau we nĩ arahota gũ-function no ndakĩrogotwo kũrĩa bara koguo nĩ tũkwaria maũndũ mau mothe na tũgwakĩgwo twĩna mũndũ gwĩtwo Kũng'ũ wa ngure tũtaũkwo kĩhonia gĩkĩ kĩa njohi ĩno mũno makĩria Central thĩna wĩha to kũng'aũra njohi nĩkĩ kĩratũma tũkorwo na mathĩna maya na tũkũmdili na mwatĩa na ririkana no ngũkũnengeria ciringi 100